Ikuũ kumana na tharĩkĩra ya itoi kaunti-inĩ ya Baringo nĩ ciambatĩrĩte nginyagia andũ atandatũ ihinda-inĩ rĩa thikũ ithano, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte hahũ na wagagu kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya rũgongo. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ nĩ hwaĩ wa ira thutha wa mũrutani thukuru-inĩ wa Chemoi Elijah Simoto wa mĩaka 57 gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ andũ marekũĩrwo nĩ itoi kũringana na famĩlĩ yake. Chemoi ilikuwa ni shule tayari ilikuwa imefungwa, lakini kwa sababu ya ile upendo wake kuwa shujaa katika eneo hilo, ndio mnaona shule ya Tuluki inaendelea. Hata wakati mnasikia kwamba jamaa aliuawa ni kwa sababu alikuwa na wanafunzi. Simoto kũrerĩkana araumĩte thukuru-inĩ mathaa ma thaa inya hwaĩ-inĩ na kũinũka no aroragwo atakinyĩte mũciĩ, rĩu aikari makĩũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri. We are so discouraged, we are so downhearted, and we are appealing to our governments from wherever they are. Let the government and all the agencies take a decisive action. We can no longer go on losing people day in, day out. Njũragano ĩno yũkĩte thikũ 5 thutha wa andũ angĩ atatũ kũrathwo na kũũragwo barabara-inĩ ya Yatwa Chemoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya rũgongo hamwe na mwana wa mĩaka 2. I lost my dad, anaitwa Prekum, and then my two uncles. Sasa nimekuja tena Baringo nikapata the same problem. Tuko na watu 7 sasa wako kwa mochari. Watu 7 na si ya ward, ni ya village moja. Village moja inaitwa Chemoi, watu 7 wako hapa mochari. Oro mũthenya ũcio tharĩkĩra ĩngĩ nĩ yahanĩkire kilomita 8 kuma harĩa tharĩkĩra ya mbere yahanire. Andũ angĩ makĩrathwo na kũũragwo, rĩu President William Ruto akiuga matiragũa gwa kũhĩtana na itoi ici. How many people should die so that we do proper disarmament in Tiaty? Hii ndio serikali tutamaliza mambo ya banditry hapa chini. Niliwapatia wale wakora notice. Ni wajeuri kiasi kwa sababu wamehangaika hapo 40 years. Akere kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, President na mũnini wake Rigathi Gachagua moigĩte haro ya itoi nĩ ĩgacĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 80%. Haya maneno madogo madogo mnaona ni the last kicks of a dying horse. Hii ni maneno ya mwisho. Haya mnasikia bado wanaendelea hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutamalizana na mambo ya banditry katika sehemu hii. Na nĩguo kũhukia tharĩkĩra ici kaimana, President oigĩte nĩ magwaka kambĩ ya mbirarũ mwena wa Baringo na thirikari nĩ ĩgũrĩte matharaita ma kĩrĩu gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na thayũ wa gũtũũra. Tayari tuko na wanajeshi nimeweka hapa, na hawa wanajeshi hawatoki mpaka hii dunia kuwe na usalama. We are moving the military here permanent. In fact, najenga kambi kubwa ya jeshi hapa. Training ya jeshi ambayo inaendelea hapa Moi Barracks tutahamisha iende kufanyia huko. President nĩ athanĩte kũmbwo gwa sub county igĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley arĩ njĩra ya kũrehe motungata hakuhĩ na aikari, kũrĩa ningĩ arutire mũkana kũrĩ arĩa othe marĩ na mĩcinga. Bunduki si ya kuchunga ng'ombe ama kuchunga mbuzi. Bunduki ni ya serikali kuweka amani. So wananchi wale wote katika hii dunia hapa chini, wale mko na bunduki zenu, tafadhali msikuje kulalamika baadaye. Bunduki rejesha kwa serikali, sisi tutaweka usalama sehemu ile. Na Ngeribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.